akona madomezi neke gwathie gwake madomezi ri domestic issues yes cio itiagaga na domestic issues ici ri mutumia wa Wang'oe ri arauga maingire makwireherera yes niki you see Wang'oe ri mena mutumia wake ri andu matari anyinyi ciana ciao ri ni cirakiuye handu ha instead of killing themselves with work mandikirwo mundu wa chamba na mundu wa muiretu wa mucie yes that's a good one especially kwa aciari ni magikuruite riu makiandikirwo andu kumateithiriria yes and you see sometimes aciari makura ri ni mari sister muno horo ucio wa muiretu wa wira they like their space never mind your concern they are getting very tired and overworking no na mundu oka ko mundu mugeni no they are so used to each other ni mamuona ni mugeni muno na makona ta kumenya maundu mao muno yes anu amauga o nake ekirago ifindi ciake guku mara makauga you see mundu okurani agi entitlement ya tundu tumwe takababa gake ya cukari agitagia iciko cukari oru muno guku turanyua maguta ti thubu riu ni makona kaundu kau no riu mwire turokire ri mwena umwe ni uramwenda mwena uyu ungi ni resistance mwena wa ciari kana wa ciana wa mwena wa ciari yes aciari ni agayanuku kwina pro na anti yes tondu maramwetheire ciana metha mwire tungiruta wira kuu ri maroni umwe wa kuma kundu gwetagwo ri Chonyi ni Coast kule Kilifi mle yes na ni akoretwo kuri mweri wa kana na mutumia wa Wang'oe ri arau ocio ri ndangikinyia December one Wang'oe mwenyewe ri niekitwo research ni mutumia wake akonekana ni increase maita maria ri ya mucie yes murire wake ni uthiete iguru yes maita maria ceragirwo ri na mone mekitatia ni manyihite yes na atakiri uru kuria you see muiretu marareheirwo ri is an expert at making very good food ndio na ciana ciakiuga ati ni ari murugagira ki irio toki togetheri irio togetheri riu muiretu ukuringana na analysis ya Wang'oe nyina muchiri ri muiretu ni arathie uguo akaruria kimirugire kana giki kimirugire na nginya ki operational logistics in her day to day activities yes umenye mbere ndaya ri ona ni acenjeirie Wang'oe ritwa aramwita atia Wang'oe aramwita baba muciri amwita wajua sasa wewe sultani wa boma Wang'oe aiwa ndetu sultani sasa sultani wa boma ni kuandalia vipochopocho vipi ukiwa na mamake Mchiri malkia wa boma ni waigo letwa malikia so malikia welea wetu oguo ni uletwa leta Elizabeth sasa malkia wa boma sultani wa boma mnaomba niwaandalie pilao kuna nazi manake nikuja nazo kutoka nyumbani natengeneza vipochopocho sultani wa boma ule ukwaju nilikupewa kupeleka vipi hiyo ulileta kwanza video ulisema inasaidia ngauti aya wewe ni daktari wewe ni kama murogo hambo ndio yake wazee hiyo tatizo lako la miguu mimi babangu kuna vitu alikuwa atumia takuletea nikupigie nikusagie utengeneza supu ukwaju alafu pia nikuletea pweza unywe supu wa pweza lete kwanza hiyo meza ulileta si meza jamani sultani ni pweza
Kiwa ni uraigua ria araria wega muiritu uyu. O ni murere wega. Utumia no uthikire? No uthikiriria. Uyu gata ni mwana murere wega. Yeri. Na ni wona akireha irio haha ni aunaga iru. Shonyi ni maranena ciana wega. Ni ciana cito cia uyu ko ibatie kurerwo au. Sultani, naomba tafadhali nikuandalie vipochopocho vyako. Sani yako ino hapa. Ino basi ya malkia wa nyumba. Nuandalia biriani ya mbuzi. Ate Firaoni. Leo wangoeri. Ni araria 2 meals at home. Yes. Na bere dararia goguo. Acha unarite muno ni sapa. Araria garimwe. Yes. Ati ni areho ya ginya na kuria buroti ya beinuka yake ati. Akarie. Yes. Red flag. Red flag. Ina mujiri will have none of that. Yes. Akoire ciana. Atiri musiri. Mwari wanyu kwata mwiri ahure to ndira mutheri ya munyita. Wagoigana u. Njera ire wagoia njite. Gakwina tondu ayu kawe muraka. Amutu tingiaria nawe musiri. We mwiri anjite. Mathaka kari kikurathi. Asa ni tukwaria ni ukoyo ohoro ni mwari wa nyukwa. Ni sawa nigukimwetha nigumwira kuhurire. Yes. Nuna kia kiara kenyina wa musiri ri. Muiritu uyu ri ekirira wa ngoi feed ri. Ni ana mutariria. Ngoya gite ginya commentator. Yes. Sasa wajue hiki kipindi chaitwa Penzi Sumu. Ona. Sasa yule alikuwa mchumbia huyu. Sasa ni mchumba wake. Sasa uchumba wake ukaingiliwa na Mjerumani. Mjerumani ndo sasa ingilia ndoa yao. Sasa yule yuampenda nani? Yule. Sasa vita viko katikati ya huyu na huyu Mjerumani. Unaona huyu naye ni mamake wa msichana. Huyu naye hapa ni mama mjane. Sasa wanataka wachukue mali yake. Umeshika? Kumbe ni kipindi nzuri. Wewe umesindi ya flow. Inamo she's not comfortable. She can't be. She can't. She's saying this lady is volunteering too much. And she has coastal antecedents. In terms of looks and beauty. Yes. Riu nyina mucirini arenda JD. Yes. Review. Yes, yes. Ya muconyo. Yes. Tondo nikirorerwa we. Tondo mutukano wa thweri na muarafu. Yes. Nuona njuire neri ayo. Yes. Na ndungata noyo Yes. Wangoini mara ya kimuhuri. Wangoini nyukwa. Ndienda kumenya atiriri. Murare hagira thoguo mundu awira kana nyukwa munini. Niki mam. Atiriri. Saure boyo murare hire guku ri. Saure boyo. Tiramwenda guku. Niki kurathika atararuta wira. Ti horo na wira. Niki? Yatiriri nie ndingirora muci wakwa kiharagana. Akiharaganĩtie muciĩ na kĩ? Thoguo tondu amurera muri o haha ri nĩ rĩarĩ ya ranji gũkũ. No kũrĩa atakĩrĩ ũru. Atuĩkĩte mũndũ wa kũrĩa nginya agatuĩka Jonathani. Akiuga mĩaka yake yokũrũ nĩ hĩndĩ anjia kũrĩa wega. Mũirĩtu ũcio ndĩramũria ko tingi marĩki maga ya nyeni atigane na ũrugi hĩndĩ ĩrugagĩra. Akigambithagia sima ngandũ areta ngima sima. Ndiramwenda kũndũ gũkũ. Na to thoguo nginya ntwarĩtie na mamiguo mũnini gũkũ tũkaria nginya na atumia gũkũ aingĩ nĩ marauga athuri ao rĩ nĩ maraikara magĩceragĩra thoguo makĩhũnie maitho na thuti ciao cia mwĩrĩ wa gũbutha. Thoguo nake gũkũ ahunjĩtie ta kameme arera andũ na Saurembo gũkũ. Na Delilo ũyũ ũrarehire gũkũ aramwĩta Sultani. Thoguo nĩwe na kĩbatithio nĩ aregire no yamwete nginya rĩtwa aretĩka. Anjua kũruga gũkũ mĩtararĩko ĩreta andũ bara. Mĩcingo gũkũ atinda akĩmondora tũindo gũkũ na ndĩrĩ ena kandĩrĩ gake arokie na koguo cia nĩ kogo. Kau kwanja nĩ ngũcina. Kau nĩ ngũcina ngwĩcia hau nĩwe na mbũgũ.
na kiria giothe amondera hau thoguo arari atakana ka kanyoni hakuhi akirio ndeguthiururira muthuri nie ndiguthiururwo ni maconiki ma rungu rwa iria wi gutu thoguo arĩire mandathi rĩ na nĩguo amathoire ndarĩaga mandathi mũhiki ũcio ũkĩte gabatithia mandathi mahamuri nĩgetha arĩe kũu ti kũmũhiũrĩria akiuga basi canasi njũgũ thoguo nĩ arĩaga njũgũ mbeca icio mũramwe cia kũgũra indo icio aragũra mwambe mũrũgamie indo icio arathiĩ nginya Thĩka kũgĩra okae nacio kũrugĩra thoguo ũndũ ũcio ndikwenda ndiramenda kwanja he thubu aramũne thoguo no thigino Ndaigua nĩ wa nyamũ citegagwo iria-inĩ na nduano mahinya mau make ma iria-inĩ rĩ agũcoka namo kwao nguvu Sagisa icio nĩ ndĩroka kinyume aya nawe akauga niĩ ndĩrakĩenda mũirĩtu ũyũ ndĩmũhire mũndũ aruga wega ndahũrĩrwo rũhĩ rĩu nĩ hĩndĩ wamenya nĩ kũrugagwo wega atĩrĩrĩ twĩ mĩaka igana kĩhiko-inĩ na mũcere waku ndũrĩ warekania ũyũ tũrarĩa thanda kona ũtarakena kĩhiko gĩtingiuma irio mwana ũyũ nake nĩ acoka akamenya kũhakania irio we thuburia nĩ ĩmwe nagia mũcere na mboco ũrĩa cio tũraciria nĩ ũguo githĩ ciũrĩa irabangwo atĩrĩrĩ githĩ ndĩrareirwo gũkũ andandũre ũndũ mawĩra maigana ũna tũthiaga kũgũra TV nduka tondũ tũtingĩthondekera icio nguo aretanga nderanga ndũ na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma agĩthiĩ akamĩoya igũrũ na ũguo nĩgetha mwĩrĩ wonwo ndera he ũndũ nyitagĩrwo haha athiĩ kĩhataga na aragucio thoguo haha na nyĩmbo icio arekĩra gũkũ cia thweria ngata arabu anga andũ na ndĩraigua nĩ nyĩmbo cia ndemano gĩtindi aratema nĩ mwĩkĩro mũreka Nairobi ĩyo no mũmenye nĩ kĩhiko gĩa thoguo mũraharagania na ndikũreherwo mũiru niĩ onokorwo nĩ mũiru rĩ nyaumia gũkũ kĩrĩma-inĩ ti kũngĩrĩra andũ matukanĩtie na nguvu Sagisa ũgo na orogi mũndũ mangĩcokanĩria na Gĩkũyũ mũirĩtu nginya thoguo akinyĩte andũ akauga nĩ ekũmũrĩhĩra mwana wake bithi mangĩkĩgĩa nake githĩ ti mĩgũnda tũngĩtunywo ĩna 10 na 50